Welcome back to Most Bees TV. Na gacokia ngatho nyinge muno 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 muno. Ni aria mathithira merokora makitunyitirira guku kwa Most Bees TV. Na ni ngatho nyinge muno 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 muno. Ni gwikinyia na gukorwo ukionera video citu urwa muna gucia. Riu ri, nyo wa muthini ndamugeithia amukira ngeithi cia Most Bees TV. Na ngeithi cia kwa iguthie mwena wa Parklands guku mwena wa Nairobi. Ndorotha maikaraga kwa mwena wa Parklands ngeithi kai ni ndamugeithia muno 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 muri andu a bata. Riu ri, developing stories siri kiti cross ke yumiria muno guku ngenda ini cio kinyaniria ciigie maundu mara mari kiri kuru makihanikira kanitha wa Jubilee Christian Ministry we kinyita JSCC riu ri JSCC mwana wa Parklands utongoragio ni mutumia twendete muno pastor we kaineta Kathy Kiuna oramwe na mutu katiri wingu muno noro arikira gukora kihuruka kindu around let's say like one week and 2 days ago oikaine ta Aaron Kiuna ri akire very socialite na ni mundu oikaine muno na ni mundu wendetwo muno ni Akenya na ni mundu kwerikanaga ni mundu ukoragwo na ngumo njega muno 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 na ni mundu ri mbesa ta bomu. Rumo thuri ucio ri watikina kiugikuona kio ni kiuru gitiendaga kumenya ina mbesa kana nduri wi mutongu kana wi mutheni kana wi na ndege kana we niwe mwene JKIA kana we niwe kana mafuru uthiaga bururi uyu kauma bururi uyu ugiuka Kenya ukaga na ndege ukiuga ni uguthia handu uthiaga na ndege yani we ndungihutika giku gitiendaga kumenya gioka ni gioka. Itendaga kumenya we waciarĩirwo kũ umĩte kũ wĩna mbeca cigana wĩna ngari cigana yani gĩkuũ rĩ niĩ ndangamanya gĩ njuge ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro augaga gĩkuũ nĩ ndangamanya rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ arĩkire gũkorwo akĩhurũka na arĩkia gũkorwo akĩhurũka rĩ Kenya yothe nĩ arĩkire gũkorwo ĩgĩtigwo ĩgĩtũngwo na kĩa kĩnene mũno magĩcakaya gĩkuũ kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Reverend Kathy mũndũ ũgwĩtwo Aaron Kiuna rĩu rĩ Aaron Kiuna ahurũka rĩ andũ nĩ maririe mũno nĩ andũ matiagaga kwaria by the way in fact mwĩrori wa Most Bees TV angĩkorwo kĩrĩ gũkũ na wĩciragia atĩ we andũ matingĩaria rĩ andũ nĩ makwaria we andũ no makwaria andũ matingĩaga kwaria andũ ona wakua no mariaria ona waga gũkua andũ no mariaria ona warwara wahona no andũ mariaria andũ matingĩaga kwaria koguo gũkũ thĩ no tũtũire rĩ tũtũraga na andũ tũtituraga na araika by the way in fact na watũ kũinũka nginya kwanyu mũciĩ uma wĩra wĩ mũnogu rĩ mũndũ inũkagĩra andũ ao andũ inũkagĩra araika by the way ũguo nĩguo mũhei wa Njoroge arainire arauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ wona mũndũ rĩ ĩka wega no weka wega no thiĩ ciaku tondũ ndũkamenya kũrĩa mũgacemania na mũndũ ũcio rĩu rĩ andũ nĩ maririe mũno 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 makiuga anka kĩ nĩ kansa ya mũraga anka makiuga atĩ anka nĩ mũrimũ anka kĩ atĩ ahũthĩrĩte 512 million gũthondekwo anka kĩ andũ maririe mĩario mĩingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tondũ andũ matiagaga kwaria in fact andũ no makwaria na nĩnjũĩ thĩinĩ wa comment section ya andũ no makwaria bado andũ matingĩaga kwaria no mahingire no makuire kana makoma na rĩa andũ matigaga kwaria no mokĩra rũcinĩ rĩ andũ no nginya marie rĩu rĩ andũ nĩ maroria ciũria kwĩna ciũria andũ ndĩronire makĩũria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ciũria iria ndĩrona anja ndiuga mũrendi wa Most Bees TV no tũranie ciũria ici tuonekaga no tuone anja yacio ona tuona anja yacio ndiona ta tũgũteithĩka no rĩ no wega tũranie yani tũrĩ ta andũ yani tũtingĩaga kũrania ciũria rĩu rĩ ena ngwĩciria nĩ thikũ ta ithatũ kana inya hĩtũku tũrarĩkire gũkorwo tũkĩona mũtumia wake akĩapicwo atuĩke akĩapointwo atuĩke bishofu kanitha-inĩ ũrĩa rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ karĩ kana kwĩna kĩndũ kĩhithĩtwo haha tondũ rĩrĩ ona gũtinetererwo at least wiki ĩthire gũtinetererwo nginya thikũ cithiathie na at least agĩtuĩke bishofu no nĩ aratuĩkire ateng'ereire mũno gũtuĩka no nĩ marigwo atĩrĩrĩ karĩki na andũ magacokora makoria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ kũretuĩka akĩrĩ cancer fighter rĩ nĩ athondekirwo cancer na akĩhona rĩ nĩkĩ kĩracokire kĩramũraga
That these are the main major questions iria Akenya maroria. Uti murugamo wa Moses Beast TV sinenda to ida tusiyekite ukorosi getambio guko nenda ini cio kinyaniria na iria Akenya maroria ciuria na uri andu maroria ciuria. Maroria ciuria tiriri angikoro ni ahonire ri niki kiramuragire kiuria. Maso kama kauga tiriri ai makauga ni maregua ni maregua ai ni maregua kwina kaundu gatarathie na mbere. Kwina kaundu kahitanu handu. Tondu wariri gitumi ni giki mundu uyu ri ona ndanaikara kuma haurukio. Ando marina yenyama na yenyago tuwa mbisovu. Ii mudu ya tautu ya nikiyara mingi. Yule ando marori kwa terere. What is happening? Oro kwa tekuwe na kedoke hithi to hau. Ando kura happeni le hau. Ara vule mwere riwa Moses Beast TV na kondu renta tura niye haa. Na kiorie kikiri. Agiko dhiko soka mwena wigi. Ruge ando dirali ya agikoyo. Ando kiri marauga terere. Ando kiri marauga atumia agikoyo. Ni mora gagadhuri yao. Mudhuri ya reko gea mbesa. Mudhuri ya reko gea mbesa wakira mutumia li. Mutumia ni agera ya muno lea mudhuri uri akwehera. Na pate tiri ambera kana siri yake liku igwe scenarios. Ta isisi ya tumia maki uraga adhuri ni ondu waki uko mbesa. Matiguo na utonga uri ya wa mudhuri. Matiguo na utonga uri ya wa mudhuri. Mudhuri ya urokale. Kia katikuwa tawarage utonga wa mudhuri usio. Yani kweheri ya mudhuri yenya ehere. Azi kule arathi yewe atiguo. But then to the tour. How fast? How fast? Ona ginya mundu danetererwo anine wiki igere. At least ya ona jiguga ndo makiga mundu wako ni atinokaga mutweri. Matingi danetererwo yani. Very fast. Ona maroria tirire how very fast. Very fast. Alafu ndo ne waroga tirire ati kuria. Andu mugo kan muri njoraga ndimwe. Riu ri marauga tirire ndirea kuria hone kwari raguo ndia mathiko uria wana sire queens makirira ati itonga ti sire na design ya kurira ati mundu arira ri oyaga kangasifu no itana kangasifu ani ngiamonia uria mundu arira uduga terere kakana kangasifu itigo kakana kangasifu mundu arira go ati kurira guo ati uguo mundu ati ni itonga nugu ireraga mwena ma ati makeup ndigathuke ati andu marira guo ugo na kangasifu ndiko isi riria we ukwireiru riria uri guri down bio riria maundu maku mahitanite we ati haria urarira o nebre ni mondo bere ni tor dia di dino ane da sokinya ni kakora mageta ambio ri ai kali kwa tere kai kira kai kurathi atia kai kira kai kuraru mana atia ni mona ni wamos beast tv ka wenu ni ure uria ciuria icio na ni ndire uria wa mbere ri it was so fast ko appointo tambi so vu na mondo ri ari ginya ndare arahuruka mondo ri ginya ndare ginya rani na wiki igiri akiria thiku igiri kana ithatu. Hey, I, too fast. This is so fast. I, on a near end, and I go at the area. Carry a yatia. Mother at least in the geta it, I get it at least. Nari amount of my holiday. Contristi at the man, Mambe, Makiri, Kiacomon, Mariganero. So can woo appoint to. The mother almost be Steve Moni Macuna Marico. Tondere, near. Kuningana na uria nyona ti andu ingi makiuria ciuria ri ai ni ana ni rari gwatirire ciurite easy data most beast Steven kikisoki atia uria ri wa most beast Steven ndenda unyandikira thini wa comment section unjeri atiriri ehi was it too fast kana kwagirugo kana kurathi atia urona atia ari maundu maya mothe maratambia ni ni ciokinyaniria he ni ndina no ngiko kiongerera no njugire ni ngatho cia mwanya muno ni aramathira mero koro magitunyitirira na gukoro magisubscribe thini wa channel yeno kindly make sure na subscribe urai kana ndugakiriganirwo ni gutanon notification bell.